Ona thutha wa thirikari kwanirira gutacũkĩria ikinya aciari arĩa mekũnyitikana matatwarĩte ciana ciao thukuru-inĩ na mba nene ya arutwo a thukuru cia junior secondary na kĩrathi kĩa form 1 kuma mwena wa Githurai 44 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi matirĩ maraingĩra thukuru-inĩ ici nĩ wagi wa bithi. Na mba nene ya aciari arĩa marũagĩrĩra ciana ciao gũkorwo ikiamũkĩra mathomo marokaga oro mũthenya wa wabici-inĩ cia MCA wa wadi ya Githurai niwe Dionysius Mwangi kuona kana nĩ mekũheo basarĩ ya mathomo ũndũ ũrĩa wonekanĩte kwaga gũkinyanĩra. Tondũ ciana citũ cikarĩte mũciĩ kwa ihinda rĩa ta wiki 3 ũguo, ciana ciena bata wa gĩthomo tondũ nĩ irahetũkĩte kĩgeranio. Rĩrĩa tũgeretie gũthiĩ kũrĩa gĩceceni gĩa thukuru tuthiaga tugacokithio na ciana. Amwe a aciari aya arĩa memathagĩra gatagatĩ ga ciringi 150 na ciringi 200 nĩ maugĩte matirĩ na ũhoti wa kĩmũhuko wa kũingĩria ciana ciao thukuru-inĩ kuona aingĩ ao mahingĩrĩirio nja nĩ ũndũ wa kũremwo kũgũra uniform cia thukuru iria maugĩte nĩ makĩria ma ciringi 7,500. Tũtirĩ na uniform, tũtirĩ na ũhoti, mawĩra maitũ tũhoyaga tu ibarua cia nguo. No twende matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ matwĩraga cukuru nĩ bure na twathi kũrĩa tũgetio mbia. Rĩu thaa ici ndetio 7,500 cia uniform rĩ, njoke njĩtio 8,000 cia cukuru. Hau hatirĩ na mathomo ma bure, tondũ no tũrarĩha. MCA wa wadi ĩno Mwangi nĩ ugĩte wabici yake ndĩ na ũhoti mũnene wa gũtungatĩra namba nene ya arutwo kuona arutwo 275 nĩo matarĩ maraingĩra form 1 na arutwo angĩ 65 nao matirĩ maraingĩra kĩrathi-inĩ kĩa junior secondary. Gũkũ rĩu agĩikia ihoya kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Augustine Kamande Mwafrika kũmũteithĩrĩria kwehereria aciari aya nditi ya bithi. Nĩ ũrĩa thirikari angĩkorwo nĩ ĩrenda gũteithia ciana ici citarathi cukuru na citarathi cukuru ĩregulate maũndũ na ĩtĩkĩrie principals na headmasters na headmistresses, head teachers metĩkĩrio kuoya kĩrĩa mũciari nakĩo kĩnini. Nake mũciari aje kũrĩa kanyamũ kanini. Ihinda-inĩ rĩu Mwangi nĩ orĩtie arũgamĩrĩria mathukuru matiganĩte gũkuatha arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ iria citehotete gwĩtĩkĩria arutwo kũingĩra thukuru-inĩ ici matarĩ na uniform nginyanagia rĩrĩa aciari ao makahota kũmagũrĩra njerũ, gũkũ akĩendekithia kuongererwo gwakwo kwa irathi ingĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Githurai 45 ũrĩa ũkĩrũkĩtie namba ya arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩoywo thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ kũihũru gũtiginya andũ mwana ngĩrũgama. Rĩu nĩ ndĩrenda kũhoya thirikari kũhĩtũkĩra our area MP Honorable Augustine Kamande Mwafrika onokorwo nĩ nyũmba cia mabati haha cigwakwo haha thukuru kĩhoro kĩmwe gĩakwo igũrũ rĩa ngoroba ĩyo yakĩtwo nuthu twakĩrwo nyũmba ya mabati hau ciana twambe tuoye ciana ici cigĩcitebaĩ ciambe cingĩre form 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.